Kuma rũgĩo-inĩ rwa marakara ma President Uhuru Kenyatta matigecirie nĩ kũndica mandicaga ngamaruta kinya kũu mathiaga tiga wone rĩu magwĩte mwaki-inĩ wa marakara ma kĩama kĩa Jubilee. Angĩkorwo we nĩ ũrethukia ũkaigua wĩna kĩũga kĩnene ũkaigua atĩ nĩ wĩiganĩtie ũkaigua atĩ rĩu no ũcoke kũrĩ andũ uge rĩu niĩ nĩ ngũka kwĩrũgamia ndĩ nyiki, cokia tigiti ũcio wa Jubilee. Gĩcunjĩ gĩa atongoria kĩama kĩa Jubilee rĩu kĩrenda mbunge arĩa mahana ta mararakaria ũtongoria wa kĩama arĩa marerĩkana nĩo marahũrĩte marakara ma president makũnje ibarĩ ciao. Niĩ nĩ ndirikanaga tũgĩetha gĩtĩ gĩkĩ mũndũ ahũragwo mbica ũgekĩra mbica nene mũno ya Uhuru ũgekĩra gaku kanini nĩgetha ũke wĩre andũ ũracagũrwo nĩgetha ũthiĩ ũkarũgame na Uhuru. Ithuothe twarũgamaga tũkiuga twathiĩ gũtuĩka jeshi ya Uhuru twathiĩ kũrĩa mbunge. Twaingĩra mbunge andũ angĩ makĩanjia gwĩciria o nĩ makinya atĩ no manjie gũkararania na Uhuru. Gũtirĩ kĩndũ aratwĩra tuĩke kĩũru. Mũtindĩko ũyũ ũrugũrĩtio o rĩrĩ gĩcunjĩ gĩa atongoria aya kĩroiga atĩ nĩ kĩambĩtie kũguĩmwo nĩ honge citiganĩte cia thirikari, mabuku ma ũtonga wao magĩthũrimwo nĩ DCI na rũhonge rwa kũngania magoti kuona kana mena maroro o mothe. Igũrũ rĩa ũguo maroiga atĩ macira mao ma tene nĩ marurumũrĩtwo maya mothe arĩ ta njĩra ya kũmaguoyohia nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya ũteti. No angĩkorwo wĩna nguo cia kĩama kĩa Jubilee gũtirĩ ũndũ ũngĩtĩkĩrio nĩ mũndũ ũkorwo atĩ nĩ ũrakararia president mũgathiĩ nginya kĩng'ang'a-inĩ amwe nginya mũndũ akarũgama uge atĩ president gũtirĩ handũ amũteithĩrĩirie kũingĩra gĩtĩ-inĩ, president ona ateithĩrĩirio nĩ ng'ania wa ng'ania, kaĩ twariganĩrwo na ihenya atĩa? Maya mothe mokĩte o rĩrĩ thirikari ithiĩte na mbere na kuga atĩ gũtirĩ na mwatũka o wothe, ĩndĩ nĩ mũgayũkano wa meciria wĩyumĩrĩtie ũndũ ũngĩrũngwo nĩ President Uhuru Kenyatta na mũnini wake, no mothe kenda mũiyũru no nginya ũteti wambe ũthire. Maswala ya siasa hayataweza kupewa kipaumbele ama hataki yapewe kipaumbele. Maendeleo na umoja wa Kenya ndio maswala ambayo anataka kushughulikiwa. No na uge ũmwe ambunge othe maretĩkanire atĩ kwaga kwa mĩcemanio ya ihinda kwa ihinda ya kĩama kwaya gũkorwo nĩkuo gũtũmĩte maũndũ ma kĩama makĩgucio na mĩena ĩtiganĩte, no mũmbunge wa Kieni aroiga atĩ ihinda rĩa kũhingũrĩra thitango arĩa areta thigania kĩama kĩa Jubilee nĩ rĩkinyu. Thengi ya dalili ciothe kuonania atĩ kwaya gũkorwo na mĩatũka ũtongoria-inĩ wa bũrũri, thirikari ĩhumbĩte ũthiũ wa ũcamba ĩkĩnyitĩrĩra atĩ atongoria othe marĩ rũmwe, no mwena ũyũ ũngĩ wa mũciĩ wa Nairobi nĩ ũndũ wa mĩrũgamo mĩrũrũ, kĩroto gĩa kĩama kĩa Ngeithi gũtongoria kwa ihinda rĩa mĩaka igana rĩmwe kĩaya gũtũra kĩrĩo kĩroto. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.